nä rå cinä rå ngä rwega ndä rakå nyita å geni thä inä wa Moses Kanyira TV ngä hoka å rä a å kå raria thayå na niä o taguo na rä u hatirä å ndå å ngä rä u nä gå kå nyita å geni ngå menyithie marä a mamotetwo rangi ngathäti-inä cia gå ka bå rå ri-inä na ngwä raga nä å hå thå kå nyitana na Moses Kanyira TV tondå thiao harä YouTube å kandä ka rä twa Moses Kanyira TV ya kå rehera page itå kahinya rä twa subscribe kahinya notification ugacoka ukarike nigetha maundu maria mothe turi kurehagera mamwe ari mohoro mahinahi ugakorwo kimamukira imwe kwa imwe na gutikire nganja ire hothe nda twambiri na kungetia rangi maria mamotetwo rangi ngatheti-ini ya Saturday Nation. Ngatheti ya Saturday Nation yambiriirie na rugano rurauga na nikiuria ngatheti ino iroria ikandika na kiramu kia rangi mutune karatathi-ini ka white igakiandika atiriri: Has Uhuru dumped Ruto? Uhuru nä gå ikia aikätie munini wake Ruto mborera. Uguo niguo twataũra headline yo na gĩthũngũ. Has Uhuru dumped Ruto? Uhuru nä Ruto aikätie mborera. Ngatheti nä rauga maũndũ nĩ maronekanire rĩu ta macenjetie kana mehumbĩte nguo ĩngĩ mũthenya wa ira na kũronekana icoka cia gĩũteti ta irambĩrĩria kũrutanĩrwo na ngundi cia gĩũteti gũkũnjenĩrwo rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta rĩu araririe kũrĩa Kĩnangobu na arauga we ndarĩ mũndũ arenderera agakorwo akĩoerera wathani kuma kũrĩ we kana ndarĩ mũndũ wake ũrĩa arauga nĩ gokoya gĩturwa gĩkĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2022 agia kũrĩa mwena wa Kĩnangobu ũndũ ũrĩa oranirie akĩruta mĩario ĩrĩa ĩronekaga ta mũno mũno ĩrarongoreirie mũnini wake nĩwe ndagĩtarĩ William Ruto ona gũtuĩka ndanagweta andũ na marĩtwa. Ngatheti ĩno ĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria ndeto ĩno ĩgakĩmatwo rangi page ya gatatũ ya kana na ya gatano. Ngatheti ĩno haha kĩanda ningĩ mwena wa ũmotho nĩraria ndeto ya kĩeha ĩrauga atĩ Kenyans flying abroad to die. Ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru makĩria kana makoragwo marĩ terminal ill patients rĩu nĩ marenda gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa mũrĩmo kũrĩa rĩu andũ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ ndwari makoragwo magĩteithĩrĩrio gũkorwo makĩũragwo kahora kahora kana matakũmenya kũrĩa ruo. Ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria mabũrũri mamwe nĩ makoragwo metĩkĩrĩtie ũndũ ũcio mabũrũri ta Netherlands no gũkonekana atĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũcio ndũkoretwo wĩtagwo mercy killing kũrĩa mercy killing nĩ mabũrũri marĩa makoragwo metĩkĩrĩtie mũndũ atĩ no akue thutha wa gũkorwo kana ateithĩrĩrio gũkua thutha wa gũkorwo atindĩkĩtwo nĩ ndwari kwa ihinda iraya na hihi wendi wake ũgakorwo atĩ mũrwaru ũcio kana ndo no makorwo makĩenda ahurũke thutha wa kuona ndwari ĩyo ta ĩngĩthiĩ oro ũguo ĩkorwo ĩgĩkorwo agĩkĩhona na uguo ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ makauga atĩ no mende akorwo akĩhurũka kahora kahora no gũkũ bũrũri na mabũrũri maingĩ ma Afrika ũndũ ũcio ndũkoretwo ũgĩgĩtĩkĩrĩka. Tũgĩthiĩ na mbere na ngatheti ĩno na ningĩ haha igũrũ ngatheti ĩno nĩrauga Kipchoge will shall bring gold. Harĩa igũrũ ngatheti ĩno ũgagĩtarĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge nĩaugĩte we ũrĩa ũratongoria mbũtũ ya Kenya Olympics kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan mweri-inĩ wa 7 wa kanana mwaka-inĩ ũyũ augĩte nĩ makarehera Kenya ngoga na haha igũrũ ngatheti ĩno ĩkauga Nyoro has last laugh in Kiambu atĩ mũndũ ũgwĩtwo James Nyoro nĩwe ũrathekire rĩa mũico tondũ rĩa mũico no ũratuĩkire gavana wa Kiambu thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititu kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate ĩrĩa ĩramũhagũrire kumana na maũndũ megiĩ kũhũthĩra wabici ũru ngukumio na maũndũ mangĩ ta macio. Ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere page ya kerĩ ĩgagĩkiuga atĩ Highness have betrayed my faith says Uhuru. Kũragĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arauga atĩ hiti rĩu nĩ iramũkunyanĩire kana nĩ irĩkĩtie kũmũkunyanĩra na arauga atĩ maũndũ marĩa eciragia nĩ magũteithania na amwe ao maũndũ macio rĩu matirathiĩ na mbere wega na atigĩtwo rĩu agĩtangĩka na akauga rĩu president nĩ ũrĩthiaga kwĩrorera tabarĩra ciake augĩte atĩ arĩa arehokaga gũkorwo agĩtũma mathiĩ na mbere kũmũteithĩria gũkorwo magĩkinyanĩria tabarĩra ciake aingĩ ao rĩu matuĩkĩte hiti na njũi na rĩu matiramũteithia. President araririe na kayũ kau kanene kũrĩa mwena wa Nyandarua rĩrĩa araririe na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ kũrĩa arahingũra tabarĩra cia thirikari kũrĩa mwena wa Nyandarua araugire rĩu arĩa ngoretwo ngĩhoka
ni ndirona ata matarandeithia na uguo riu ndirehaga kana nditwaraga gukorwo ngirora maundu megie tabarira ciakwa. President arĩtie ũguo ihinda rĩrĩ andũ makoretwo makiuga kana tamu-inĩ ya kerĩ kũrĩa hau kabere iguĩkĩte akiuga atĩ kũruta wĩra mĩaka 10 yake na mũnini wake mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arute wĩra mĩaka 10. Ũndũ ũcio ũgakĩoneka ta hihi ndanagweta marĩtwa president ndanagweta marĩtwa no rĩu gũgagĩkĩrĩkana atĩ ũndũ ũcio hihi ataũri a ngathĩti na makona ta hihi maũndũ ta macio marakoragwo hihi makĩerekeria mũnini wake thutha wa kuonekana ndũgũ yao ya gĩũteti nĩ ĩrakorwo ĩgĩcoka ona thutha kana ĩgathiĩ ĩtororoketie ũndũ ũrĩa hihi andũ marona waya gũkorwo ũkĩonania maũndũ megie ũtiganu wao wa gĩsiasa. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu nĩ atĩ rĩu mũcemanio wa BBI ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kitui na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gũgĩtuĩka mũcemanio wa kũrĩa mwena wa Kitui county ũratongorio nĩ mũhũri biacara Kabũca kana ngũthi mwena ũcio wĩtwo Peter Mũthoka. Gũkerĩkana Peter Mũthoka akoretwo arĩ mũndũ ũrĩa President Kenyatta ehokeire mwena wa Ikamba-inĩ kũringana na ngathĩti ĩno na ĩgĩkiuga atĩ we akoretwo kinya akĩhũthĩra mbeca ciake nĩgetha akorwo akĩonania mayũ make kũrĩa Ikamba-inĩ na agagĩkorwo nĩwe ũkoretwo akĩgeria kũrehe hamwe atongoria mwanya mwanya arĩ na hamwe mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na magavana angĩ mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Saturday Nation page ya 6 ĩragĩkiuga atĩ rĩu mũtongoria mwerũ kana gavana mwerũ wa kaunti ya Kiambu James Nyoro rĩu nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩrwo pressure kana gwĩkĩrwo gũtindĩkwo athure mũnini wake arĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ arĩ mũtumia akorwo agĩkorwo arĩ mũnini wake thĩinĩ wa gĩturwa kĩrĩa arehĩtithirie mũthenya wa ira. Ndirikana ngathĩti ĩrauga mũndũ ũgwĩtwo Nyoro nĩ arehĩtithirie mũthenya wa ira nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa rĩu agũkorwo arĩ gavana mwerũ wa Kiambu. Kũratuĩka atĩ speaker akĩaria mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ nĩ ndĩkĩtie kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Nyoro na ngamũhe wendi wake atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthura mũtumia akorwo arĩ mũnini wake. Ririkana rĩu kũrĩa gũtirĩ na mũnini wa gavana thutha wa Waititũ gũikio nja na agĩikio nja rĩu ũndũ ũyũ ũrarũmĩrĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyoro gũkorwo nĩ arathurwo gĩturwa kĩu kĩa gavana na rĩu gũgũkĩonekana kana hihi nĩ agũthura gavana mũtumia kana hihi maũndũ ma gũkorwo magĩthiĩte atĩa. Na rĩu ngathĩti ĩno ya Saturday Nation ĩgathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ rĩu nĩ kũheanĩtwo ndeto ĩgiĩ ngigĩ iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwagĩtuĩka ngigĩ iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ ciaya gũkorwo atĩ itigũkorwo ikĩninwo nĩ kũhuhĩrĩrio ndawa na ũguo tini ndauga mũndũ ũrĩa arauga ũguo nĩ mũtaaramu wa ciĩgiĩ ngigĩ mũtaaramu wa ciĩgiĩ ngigĩ aragĩkiuga atĩ ngigĩ ici ciagĩrĩire maũndũ magĩrĩire gwĩkwo nĩ gũkorwo ikĩrorwo kũrĩa ikoretwo igunyũ icio igĩciarana na igakorwo rĩu ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũrwo ndawa mbere igunyũ ici igĩciarana iria iciaranaga na njĩra nene makĩria no gũcihũra irĩ nyingĩ ũguo ũrĩa thirikari ĩreka kwa ihinda rĩrĩ kwaya gũkorwo gũtikũrehe maumĩrĩra o macio manene mũno harĩ kũhũrana na ngigĩ ici. Koguo kauga atĩ ngigĩ ici no ikorirwo ikĩhũranwo nacio mbere handũ ha gũkorwo ikĩhũranwo nacio rĩrĩa ituĩkire nĩ cianeneha. Nĩ Peter Nshwanda international kana wa rũhonge rwa International Tropical Agriculture IITA ũcio nĩwe heanĩte ndeto ĩyo agagĩkiuga atĩ kuna ũndũ ũcio wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrorwo ona kabere. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ arwaru a Kenya page ya 8 atĩ rĩu kũrĩ arwaru marathiĩ Kenya na gũkaheanwo ndeto mama kana ndeto ĩgatenderio ndeto yake atĩ kũrĩ arwaru rĩu marona kũrĩ mabũrũri andũ mateithagĩrio gũthiĩ gũkua kahora kahora nĩ thutha wa kũrĩo nĩ ruo ihinda inene na ũguo arwaru mwe kũronekana na andũ makoretwo magĩka ũguo kana makĩoya
kamweke gaka guthima bururi-ini macio mananja ta Natharasi na maria mangi kuria muroru uteithagirio ngikorwo gikienda gukua kahora thutha wa gukorwo utindikitwo ni ndwari. Ngatheti ino ithiite na mbere kwandikwo uguo page ya 8. Tugitigana na icio tukaingira ngatheti-ini ya The Standard. Ngatheti ya The Standard irauga ati how Raila altered power mix, ati uria mundu gwitwo Raila Odinga riria etithirie na njira itagiriire, undu uria ucio wacokire guthii ukirehe mogaruruku muno ma icoka cia giteti guku bururi-ini, kuria mundu ugwitwo Raila Odinga acokire thutha ucio akiingira maundu-ini megie handshake. Handshake ira riu ironania ituite mundu ugwitwo Raila Odinga gukorwo riu ni acikuhiriirie giuthi kia maundu megie uteti wa 2022, kuria riu marona kata magakorwo making'eng'ana muno na mundu ugwitwo Ndagitari William Ruto. Riu ngatheti ino gathi na mbere na gugitariria uria Kenya mathiete na mbere gukorwo marena wagagu kuria bururi-ini wa China, kuria arutwo aingi marauga thirikari hana te makirire na nwamenya riu ni gwekiritwo kavi ya kwaga gukorwo magigithie na aingi ao maraikara mehingirite thiini wa kiria nyumba iria marakoma nigetha matiga magitigirwo nao gukorwo makigia na kumakihutio ni murimu uyu. Na ngatheti ino gathi na mbere kuga page ya 3 ati kurerikana ati research suggests presence of strains of coronavirus in Kenya, coronavirus guku Kenya. Gwagituika ati ngatheti ino irauga ati kuri na maundu maronania ati Kenya no ikorwo ihutitio ni maundu mangikorwo ati mari na dalili cia murimu kana virus cia corona. Orere kuragituika ati thabari cia imwe kwa imwe kuma Nairobi kinya Gwanzu riu ni ikoretwo ni irugamitio ni thirikari na gukierekana ati utwirio wa science uronania ati sign ici cia gukorwo iri guku Kenya tondu ni gukoretwo na sign ingi cia murimu etagwo SARS na MERS na igakorwo ikioneka guku bururi-ini. Undu ucio ukonekana ati virus ici no ikorwo ningi ikuruhanite na murimu uyu witagwo urarehwo ni virus iretwo corona virus. Na ngatheti no gathi na mbere gugitariria ati minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i riu onekana ta thiete na mbere gukuhiriria Raila Odinga kuria rathire kuria mwena wa Nyanza na aramba gukinyia ngeithi cia Raila Odinga kuria rathiete harambe-ini na aranena mbeca ciake cia Matiang'i irahena ciake 600,000 2 milioni ni kuma kuri President Uhuru Kenyatta na imwe ni kuma kuri Raila Odinga. Undu uria uronania ati riu ndeto yahota guthie cenjetie tondu ica ikuhi ngatheti na kandika Raila ni araugitio ni mwanake wakwa ni ngumuonia njira uria tuguthie. Undu uria uronekana mundu gwitwo Matiang'i tarambiria gukuhiriria giuthi gia uteti wa 2022. Na ngatheti natukirekia maria mamotetwo rangi ni ati riu Sonko ni athiete na mbere hi gukorwo akiagarara watho kana gukorwo agika maundu mangi muikio gwati-ini munene riria Sonko muthenya wa ira nacenjirie baratha yake ya ministers ona thutha wa kwirwo ni igoti ndagakuhiririe wabici kuragituika ni ararugamirie maabitha eri atungati thiini wa county kuria ni minister wa kigina Paul Kahiga na Wilfred Gathagu na wa maundu megie urimi aria marakorirwo makibutwo na marainuka. Sonko arathura Karen Nyamu ari minister wa urimi na George Frederick na minister wa iganda na wonjoria. Undu umwe na maundu megie cooperatives kana thothaitĩ na utalii. Nyamu riu ni mwe wale makoretwo makirugama giturwa kia Jubilee atumia kaunti ya Nairobi kana Women Rep githurano-ini kihituku no matiahotire gukorwo agigiteithika na giturwa kiu undu uria riu ucungiririe gukorwo riu akiheo wira. Hatire rutangaje ne muthia wa maria tuguthagathageire rucini ruru rwa muthenya wa Jumamothi tindia thayo na Ngai akurathime. Njitagwo Moses Kanyira.